Kindiki kuga thirikari ni kwarahura tabarira ciothe iria irakwamite matũra-inĩ. Kamĩtĩ ya bajeti kwaga kũiguanĩra igũrũ rĩa igai rĩa kĩgĩna gĩa thiri kũrĩ ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ na arĩmi gũthiĩ na mbere na kũhĩmbĩria kahũa thutha wako kũrĩha wega mwaka ũyũ. Tũthiĩ na mbere gũteithia andũ aitũ mara mena biashara nini, mara makũhũra biashara nini. Wangapi wanasema tuendelee na hiyo mpango? Tũnema hĩndĩ president yarĩ gũkũ niĩ ndarĩ hau mũcemanio nĩ ndarĩ hau hakuhĩ na nĩ tũrirũka nĩtũkwenda twakĩrwo thoko na ithuothe twaugire hihi nĩtũkwenda thoko. Maprinciple tũramũthaitha mwĩtĩkĩre na tondũ itigũikara mũtũkirĩrĩrie ciana. Rĩu tũtũrakinya handũ tũgakoraga nginya mabuku mwana nĩ arerwo agũre na mbeca icio nĩcio ciagĩrĩirwo gũka kũrũgamĩrĩra mabuku macio. Ni mathaa mangĩ mega ndĩra kũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro na nĩgetha ngũmenyithie marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 10. Fidelis Wang'ang'a. Munini wa President Professor Kithure Kindiki nĩeranĩire thirikari nĩ gũthiĩ na mbere na kwarahũra tabarĩra iria irakwamĩte matũra-inĩ. Kindiki oho nĩateteire President mũhurũku wĩra Uhuru wa Kenyatta akiuga kũhotoma kwa wonjoria wa bũrũri gũtiacũngĩrĩirwo nĩ thirikari yake ĩndĩ kũmanire na moritũ marĩa marehirwo nĩ mũrimũ wa COVID-19. Ekwaragia hĩndĩ ya icera matũra-inĩ ma Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua na gũcoka gũthiĩ gĩcigo-inĩ gĩa Kieni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Simon Ngure nĩ aratarĩria. Mũgarũ na uge wa ateti aingĩ thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza atĩ makorire makũmbĩ matarĩ mbeca thutha wa kũiyũkia wathani. Rĩu mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩonekete gũtetera ũrĩa warĩ President Uhuru wa Kenyatta akiuga atĩ kuna nĩ arutire wĩra mũnene na atĩ mathĩna ma kĩmbeca marĩa magũmĩire bũrũri hĩndĩ ĩyo maumanĩtie na moritũ marĩa matũngirio bũrũri nĩ mũrimũ wa COVID-19. Najua ya kwamba barabara zetu zilikuwa zimekwama, mambo ya stima ilikuwa imekwama. Ni kwa nini? Ni kwa sababu siku ile mmechagua Rais William Ruto, uchumi haukuwa mzuri na uchumi haukuwa umeharibika kwa sababu ya utawala wa Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta alifanya kazi kubwa sana. Mheshimiwa Mwai Kibaki pia alifanya kazi kubwa sana. Lakini nchi yetu ilipata matatizo ya ugonjwa wa COVID-19 ambaye ilifunga biashara na uchumi kwa takriban mwaka moja na nusu. Hatukuwa tunafanya kazi, hatukuwa tunatoka nyumbani, biashara zetu zote zikafungwa. Hiyo ndio iliharibu uchumi. Gũkĩrĩguo neranĩire wĩrutĩri wa thirikari kũgacĩrithia tabarĩra citiganĩte cia ũthii wa na mbere, imwe ciacio arĩ thoko citiganĩte iria cirathiĩ na mbere gwakwo, na oho akeranĩra gũtigĩrĩra atĩ aikari a Ndaragwa nĩ megwatĩra title deed iria makoretwo magĩthingata kwa ihinda iraya. Na tumekubaliana na mheshimiwa, ndio umeona tumeongea hapa na mheshimiwa na nimemwambia kesho asubuhi akutane na Umoja Boyo mambo ya title. Ndio tuanze hiyo program ya kutafuta title. So kesho mheshimiwa atakutana ili tuhakikishe kwamba atafanya mkutano ili tuhakikishe kwamba hiyo title deeds tumeanza program zipatikane. Mũmbunge wa Ndaragwa George Gachagua nĩwe ũririkanĩtie mũnini wa mũtongoria wa bũrũri igũrũ rĩgiĩ title deed icio o hamwe na barabara citiganĩte cia Ndaragwa iria cikoretwo cikwamĩte. Tuna develop market, tunafanya maendeleo, lakini wenye wamejenga hizi manyumba unaona your excellency hawana title deed. Hii Ndaragwa ndio capital ya Ndaragwa constituency. Niambie umepata rami wapi? Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Abunge nĩ mokanĩrĩire na njĩra nene hĩndĩ ya gĩikaro gĩa kamĩtĩ ya bajeti thutha wa kwaga kũiguanĩra igũrũ rĩa kĩgĩna kĩrĩa gĩthukĩirwo ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ na kĩrĩa gĩtaũmbũranagio kũrĩ mũingĩ. Abunge amwe nĩ mendire gũtarĩrio gĩtũmi kĩa bajeti ĩno ya thiri kũgathĩkwo igai rĩa mbeca mwaka tũraingĩra wa kĩgĩna ona thengia ya mũtongoria wa bũrũri kwĩranĩra gĩtigekĩrwo.
matongoretio ni mubunge wa Kiharo Ndindi Nyoro. Abunge aya riu marenda kigina kiu kieherio budget-ini na kierekerio tabarira-ini ingi. Na Ndindi ningi augite kigina kiria kirahuthirwo gwika harambe icigo-ini ngurani bururi-ini gibatie kugairwo icigo cia ubunge na nigetha kierekerio tabarira ikuguna muingi wothe. Ende muikarĩrĩte wa kamĩtĩ ya ũgitĩri thĩinĩ wa mbunge Gabriel Togonyo ona kũrĩ ũguo nĩ athingatire kamĩtĩ ĩyo ĩtĩkĩre kũthukĩra ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ kĩgĩna makĩria na nĩguo hote gũtwarithia na mbere mĩhang'o yayo. Augĩte ministry ĩyo ĩrabatara mũigana wa ciringi bilioni 3 na milioni 400 nĩguo kuoya makurutu matanyihĩire 10,000 a mbũtũ ya borithi mwaka ũyũ. Kĩgĩna kĩngĩ gĩa ciringi bilioni 8 kĩa mabataro ngũrani gatagatĩ ka igai rĩngĩ. Because I see you oversight some of the offices that are involved. Every day now we have our base, and I have often calculated and see the money is being paid because it's like payment in those that are paid. It's averaging 10 million in every constituency. And clearly, flipping through this budget, I can clearly tell you where that money is coming from. My request would be, instead of the allocation of the week, why can't you pass the 10 million every constituency? I don't understand the cameras every day in our pay. Because this money is coming from this local government. I said I'm not addressing you. Later you will know. The problem is some people don't have the other day. I will never receive you. Arũgamĩrĩri a iganda cia kũhehia kũmithia ona kuoha iria kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ morĩtie thirikari kũgũithagũithia igoti rĩrĩa rĩrĩhagio indo iria itũmĩkaga kũgacĩrithia iria rĩrĩ. Nĩ itemi-inĩ rĩa kũgũithia thogora wa kũrĩthondeka na nĩguo kũhotithia iganda ici gũthondeka mbeca ingĩhotithia mũrĩmi kuongererwo thogora wa ũrĩa aragũrĩrwo iria rĩake wona endia thĩinĩ wa society. Nĩ mwandĩki witũ Charles Gĩkunga wa Kariuki ũrahinya ici. Arĩmi a ng'ombe cia iria makoretwo magĩthomithio njĩra ngũrani cia kũrĩithia mahiũ mao nĩguo mathondeke faida. Ĩmwe yacio arĩ kũhe ng'ombe mĩmera ĩrĩa ĩrĩ na hinya o ta ũrĩa ũkoragwo irio-inĩ cia mũtu iria magũraga ithĩi-inĩ cia irio cia mahiũ. Makahota gũkũria mĩmera ĩrĩa ĩkuka ĩcenjie ũrĩmi wao tondũ na cikahota kũruta iria ũrĩa cingĩruta kana makĩria cikaruta iria makĩria ũringithanĩtie na ũrĩa cingĩruta makĩhũthĩra mũtu. White radish, red radish, tuna mĩmera ĩngĩ ta Lucerne, Desmodium, icio nĩ mĩmera ĩrĩa tũhũthagĩra ya gũteithĩrĩria mũrĩmi kuona protein iria ibataranĩkaga kwĩ ng'ombe gũkĩra gũthiĩ kũgũra irio citambeire iria gwa kahinda gaka cigĩte thogora wĩ igũrũ mũno. Gĩthomo gĩkĩ gĩkĩguna arĩmi aingĩ makĩria kũrĩa kũĩkaine na gũtambũrĩtwo na ũrĩmi wa ng'ombe cia iria ta gĩthũngũri, na ũgĩtũma arĩmi aingĩ gũkenera kuongerereka kwa iria rĩrĩa riumaga mĩgũnda-inĩ yao, no matirĩ marakinyĩrwo nĩ mũigana wa mbeca iria mangĩenda kũgũrĩrwo iria rĩao. Ithuĩ twĩta cooperative tũngĩheria mathĩna marĩa mekuo okorwo nĩ ũhoro wa magoti ũnyihe, ithuĩ no tũhote gũthiĩ na tũtarĩ na thirikari. Nĩ tũkwenda thirikari ĩtũgũithĩrie igoti, especially indo iria cihũthĩkaga kuoha iria nĩguo kĩganda gitũ gĩkũre na kĩgĩe na faida. Ũũ nĩguo ũtũmĩte arũgamĩrĩri a iganda ici kũhoya thirikari kũgũithia igoti rĩa indo iria ihũthĩkaga kuoha ona kana iria ihũthĩkaga hĩndĩ ya kuongerera riri iria nyingĩ iria ciumaga nja wa bũrũri nĩguo thogora wa gũthondeka iria ũcoke thĩ na mahote kũroria mbeca ici iria mekũhonokia kuma kũrĩ igoti kũrĩ arĩmi. Tũngĩrora katoni iria tũpakaga nacio iria, tũngĩrora ingredients iria tũthondekaga nacio, value addition ya iria tũgathondeka indo ta yogurt, indo icio ciothe cikoragwo ciĩ imported. Na handũ hothe hoka importation ũmenye tũtirarĩha na ciringi tũrarĩha na ndora. Ũcio nĩ ũritũ ũmwe ũgatũma thogora wa iria ũkorwo wĩ igũrũ. Anyiti itemi makoretwo magĩteithĩrĩria arĩmi na njĩra ngũrani ta kũmathomithia kũrĩa mangĩruta mbegũ nginyanĩru cia ndume na mbegũ cia kũrĩma mĩmera ya gũthondeka na gũthĩithia irio cia mahiũ mĩgũnda-inĩ yao. These new practices that are now going to be employed in this project, that they will be copied by other farming industries within the country and beyond. So I see that it's a great potential
to scale up and to replicate the results. Mothe kenda wa 10 nĩ thirikari gũteithĩrĩria harĩ kũhingũra ndũnyũ ingĩ kũrĩa iria rĩarĩkia kũmithio na kuohwo rĩngĩ ndioro na ihenya na mũrĩmi agakinyĩrwo nĩ mbeca ciake oro na ihenya nĩguo akahota kũrĩma na kuona umithio wa thithino yake. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Tukiuma kaunti-inĩ ya Kiambu rĩu tũingĩre Murang'a na thutha wa magetha ma kahũa gũkorwo makĩrĩhwo na thogora mwega mwaka ũyũ, arĩmi makĩria maroneka gũthiĩ na mbere na gwĩkĩrĩra ũrĩmi ũyũ. Na mwena wa Mugumo-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga, mũrĩmi ũmwe mwena ũcio arateithĩrĩria arĩmi arĩa angĩ itũũra-inĩ rĩu gũciarithania kahũa karĩa ataaramu mendekithĩtie kumana na ũhoti wako wa gwĩtiria mĩrimũ na ũcenjia wa rĩera. Ici tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ mũhuro wa kaunti ĩyo Joseph Wachira. Mwena wa Gĩatutu Gatanga kaunti-inĩ ĩno ya Murang'a nĩkuo tũrakora gĩkundi kĩa aikari arĩa mohĩgĩrĩire ũciarithania-inĩ wa kahũa na arĩa mahetwo wĩra nĩ ũmwe wa aikari gũkũ gũciarithĩria o mũrĩmi mwena ũyũ itina 50 hatarĩ marĩhi. Temi-inĩ rĩa kwarahũra itũũra na wodi ya Mugumo-inĩ gũkũ Gatanga. Nĩ ũndũ wa andũ arĩa mena mawathe moke merutĩre wĩra na moko mao, moke tũnyitanĩre, ti kuuga gũtirĩ wĩra, moka twanyitanĩra nĩ tũkũmaruta nginya kuoha kahũa, tũmonie ũrĩa kohagwo na mũndũ akeyonera mũtu wake. Nĩ ndacokeria ngatho Samuel Kagesho nĩ ũndũ wa kwandĩka drafters aya garaciarithia kahũa tondũ itũũra ritũ na nĩ magũcoka makĩona kanyamũ ga kũrĩa no arakinyĩtie wĩra kũrĩ andũ arĩa matarĩ na mawĩra, na ingiuga andũ othe andũ anini mũndũ ũgaheo pici cigana ona cia ihũa nĩgetha aciarithĩrie nĩgetha baadaye agakĩona kanyamũ. Haha maraciarithania kahũa mũthemba ũrĩa ataaramu makoretwo makiuga kena magetha maingĩ na nĩ karetiria ũcenjia wa rĩera. Ũndũ ũcio ũngĩkinyanĩra wega tũngĩrĩma kahũa karĩa ke in demand na nĩ gaka karũiro 11 tondũ ona nĩ tũrerwo nĩ arĩa macamaga kahũa gaka mũcamo wako ũrĩ igũrũ, na nĩ tũraigua competitor mũnene thĩinĩ wa thĩ bũrũri wa Brazil kahũa nĩ kaheire. Koguo thirikari no ĩtĩki kahinda gaka ĩtwethere thoko iria njega mũno thĩinĩ wa thĩ tondũ nĩ twĩtĩkĩte gũcoka mĩgũnda na in return twarĩma kahũa thirikari onayo nĩ kuona gwa kuoya revenue. Na ũũ nĩ kũrũmĩrĩra marĩhi mega marĩa kahũa kanjĩtie kũrehe. Aikari gũkũ makiuga rĩu nĩ mekĩrĩire ona makĩria ũrĩmi wa kahũa, makĩũria ona aciari kũgayagĩra andũ ethĩ itina cia kahũa amu nĩo mena megutha makĩria. Mĩtĩ okorwo nĩ kĩbaũ ĩna baida he mũndũ gũkĩra rĩrĩa we ũrarĩma mĩtĩ 200 na ũkĩgĩra mbia ndũramũririkana tondũ mbia itigarĩkaga cianyitĩka ũmene wake 20 nĩgetha ahote nake kwĩthogora nĩgetha ũicio nyihanyihe mĩciĩ-inĩ itũ. Kahũa nĩ kaingĩ mĩciĩ-inĩ andũ no gũte mateire kaga mbia, metĩkĩre tũnyitanĩre hamwe nginya na society itũ ya Gatũnyũ Kĩgio management na andũ a field tũciarithanie kahũa tondũ athuri a twĩnao haha nĩ tũhitimĩte ũhoro wa kũgraft kahũa. Kuona tũrĩa nĩ metwoya gũitĩra mata kahũa gatwarwo ithĩ-inĩ kumana na kuongerereka gũkũ gwa thogora wako. Kamĩtĩ cia ithĩi cia kahũa ikĩũrio kwandandũra ũgitĩri wa kahũa rĩrĩa gethito na oho kwaga gũkaiga kwa ihinda inene. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Mugumo-inĩ Gatanga mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Inooro hwainĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inooro FM. Mũtaratara wa kũrĩhĩra motungata ngũrani kaunti-inĩ ya Kiambu rĩu nĩ ũrĩkĩtie kũgathĩkwo mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu, ikinya rĩrĩa onjoria magathĩrĩirie makiuga nĩ rĩkũmahũthĩria wĩra. Na kũringana na maobitha a ũngania wa magoti kaunti-inĩ ĩyo maugĩte mũtaratara ũyũ nĩ ũteithĩrĩirie na njĩra nene gũthinga mahoro ma kũrĩa mbeca cia mũingĩ ciroragĩra. Riboti cionanĩtie mũtaratara ũyũ nĩ ũrahotithirie kuongerera kĩgĩna kĩrĩa kĩronganio kuma ciringi bilioni 3 na milioni 500 nginyagia bilioni 4.6 rĩrĩ kaunti ĩrongoreirie kũngania mũigana wa ciringi bilioni 7 mwaka ũyũ tũraingĩra wa kĩgĩna. Mwandĩki witũ Wero wa Mwangi nĩ ũrĩ na riboti ĩno. Ũhũthĩri wa teknolojĩ ya kĩrĩu ya ERP kaunti-inĩ ya Kiambu ũrĩhi-inĩ wa motungata matiganĩte nĩ ũhũthĩtie ũheani wa motungata na njĩra nene kũrĩ mũingĩ. Abithaa ũngania wa kĩgĩna makiuga atĩ nĩ ũhũthĩirie mũingĩ kuona na kwamũkĩra motungata. Zakari Gĩtaũ nĩ abithaa wa ũngania wa magoti kaunti-inĩ ya Kiambu.
itu magipaki ngari cia barabara matirabatara gwetha mundu wa kwetagwo Kimani kana Njoki kana ho nigetha rihi ni ukuhota gwiserve uria urabatara gwika no ku dial 476 uregister ko korondu registrate ucoke urihe mbeca iria ciagiriirwo kuriha hamwe na motungata maria mararihirwo mutaratara-ini uyu ni marihi ma parking, thoko, githĩnjĩro, mathibitari gatagati-ini ka motungata mangi muikari agibatara o gukorwo eyandikithitie. Yes, we had systems that were separate in terms of you'd have revenue, hospital, land having their own revenue systems. So we wanted to have a system whereby all this was centralized. Ni mutaratara uria urongoririe thirikari ya Kiambu gukorwo ikinyaniria matanya mayo ma ungania wa magoti. Uthuri wa mutaratara uyu ukirikana ni wacangirie nyongerera ya igoti na gikiro kinene mwaka-ini wa kĩgĩna wa 2023-2024 kuma igoti ria ciringi bilioni 3.5 nginyagia ciringi bilioni 4.6 mwaka uyu Kiambu ikirongoreria kungania igoti ria ciringi bilioni 7. Kocio ngi twahotete kuoya mbeca from our traders milioni 131. As we speak we are at 435 million. Ahũri a biacara matũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Kiambu magĩtĩka kũhũrĩra irebe makiuga atĩ nĩmahũthĩirie wĩra wao rĩrĩa mararĩha motungata ngũrani na matirateanga mathaa mao. Tene tũrathiaga kũndũ gwĩtagwo Gĩthũngũri ũgathiĩ ũkarĩha wabici ũmũthĩ ũyũ tũrarĩha na thimũ wakorwo na bata nĩ ũkorwo wĩna mbia ciaku thimũ-inĩ. Haha twambataga na nduthi kinya Ikino kuma Ikino rĩu woe ngari ya gũgũtwara matatũ ya gũgũtwara Gĩthũngũri ũthiĩ nyingĩ mĩcokere noyo mũndũ nĩ akuona karĩ ũndũ ũramũtanga tondũ nĩ egũtũmĩra mbeca. Ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Na riboti yo kuma kaunti-inĩ ya Kiambu nĩyo gũtũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ amũkĩra mohoro mangĩ wona ciehanda thaa 11 yana hwaĩ-inĩ mwega njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shesheni yaku we. Feel Good Friday. Feel Good Friday. Saba ni mwaki. Soa. Rĩrĩa gwĩ kwega tũkoragwo hamwe nawe ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho tũgakũgiria maithori. Inooro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya Nyamenya Magagae tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inooro FM hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe. No one a time if you're not going in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I want to sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls. Even though you broke, you don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. Now, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock, and we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na yue, tutiratigithiria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Sermon Virgo. Tell the master don't remember that's 100 beating with a gun. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, king of kings and land of land. Let the truth, the messenger says so. Sure. Ni mũciĩ wa njorua citũ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Njĩtagwo Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na cia kũraya. You're listening to Shua on Inooro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria Shua na Johana wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johana wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tugeshua.